Sarun rayo the mari ha gutire mundu utenya tondu tutina time turi acerere ayenya muno ni mari rira muno maherwa aja ajari ha maseka no matia wa yida dia kara ayenya dera mogena ya torobe tigere kemwe Direda ale othe maherio ni mwaki makana magina mutino wa mwaki moke haha na hindo dwa time agene itu agitio no mage kutinda makigweta mundu ritwa riake tondu twagweta maritwa i twata ubande kenge ta 10 na ti wega koguo tondu tuti matha ti mega mwe azimia itu andu aya nio mahuragira biashara haraka wa Mbogo mari andu 18 nio mahuragira biashara haraka wa Mbogo na nikwenda gucokia ngatho muno kuri andu aria othe aigaria kia Mbogo na maumire matura magi guka guthara mwaki na MCA au ko wito rwathian ahora thimu ni atengerire Mheshimiwa itoka gori aigwa ahora ucio ni atumire ngari ya thimu mwaki na ni akinyire in time although unfortunately mwaki wa riwa na mwaki wa indo cia nduka-ini ndugetekeririe usalvage kindu ona kimwe koguo andu aya nio mari haha kwimaigite indo cia electricals kwimaigite mikawa kwi andu maigite indo cia ng'ombe animal feeds kuri mai na mikawa kuri angi mai na macini andu a saloon andu aya othe mari haha gutire mundu utari na biashara ciake cia mbeca nyingi na andu marugamite haha aici mwaitu livelihood kana andu aria matirikana na biashara icio direct or indirect andu makire maigana rimwe andu aya murona aigio ni amena ciana ni amathomithia ciana primary level and secondary level and agimari universities koguo au no maruta mbeca cia kule school fees cia utoro wa o muthenya koguo runa ni twina kia no mwiguka ndirona riu andu aya ni mekate ngoro cio ni kuhorera tondu at least makuhota guthira mbere na biashara cio cia wira mukimateithia koguo na gitio kinene muno mugitikira maikare thi ni twamona mahuru iro na ngoro kuhana na atuna mutumia umwe kwanza huyu haha gatagati itago waja ni mutumia na physically and mentally handicapped baba wake Ngai namuteithĩtie ena miaka 106 na no ithe ndangĩhota kũrera ithe na tondu nake ithe ena miaka 6 na ndauma gĩtari-inĩ na nĩ mũthuri ũmwe wa arĩa makĩrutĩte wĩra mũnene mũno maciarĩtwo marĩ mahana ũguo na rĩu gũtirĩ mũndũ ndangĩhota gũkĩhe irio na ithe ndangĩhota gũkĩhe mwana koguo community yake ya Mbogo well wishers tũikarire tukiona mũirĩtu ũyũ tũmwakĩre akioceki harĩa aige indo nĩgetha at least akonaga kĩndũ gĩa kũrĩa na kwĩhumba ikarai thĩ tafadhali-inĩ nĩ mahũra rũhĩ ũguo mahana rĩu kwendaga kũheana ekera maritie consultation nĩgetha ono mathikĩrĩrie rĩu aheshimiwa aitũ kwari mũthenya wa Tuesday hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mauma mbere itũ mokĩrĩte rũcinĩ kwari mũthenya wa Tuesday hĩndĩ ĩrĩa andũ othe mokĩrĩte ota mĩtugo ta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ makĩhingũra biacara ciao makĩruta wĩra wao nginya kĩndũ thaa kenda ũguo thaa 10 in fact kwari kĩndũ thaa 10 ũguo nĩguo kwagĩire na outbreak kana short ya thitima mwaki ũrĩa watuthũkire hau wanyitire buroti ciothe gĩcicina na Ngai nĩ mwega nĩcokagia ngatho mũno tondũ hatirĩ ona mũndũ ũmwe ona magereire kũhoria mwaki ũcio watuĩkire wahĩire mwaki ũcio warĩ mũnene mũno tondũ no wathiaga nginya kũhutia buroti iria cia mwena ũrĩa ũngĩ no Ngai nĩ mwega tondũ andũ mahotire kũrenga thitima na magĩkĩhoria mwaki ũcio koguo rĩu niĩ ihera rĩakwa no rĩmwe tu tondũ nĩ mũkĩte gũkũ na thirikari nĩ yatwĩtĩka mbu na ihenya mũno o ta ũrĩa kwahoteka ithuĩ tũrĩ andũ a thirikari
atuga thirikari nio baba na mama na tondu onago umuthi tugite ati twina agenda imwe tu ya fundraising ni njui arigi haha mathurĩtwo nĩ andũ na marĩ haha nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo siasa. Ngiuga tũgerie gũ-control emotions nĩgetha tondũ mũndũ wothe ũkĩte arĩ wa mwendi wega. Tũteithanie tũtakũrakarania na ũrĩa tũkire ngĩra mũndũ ũkuma mũrakaru kana augĩte mũrakaru ainũke augĩte mũrakaru mũkenu ainũke mũrakaru. Koguo is my special appeal ogo temperatures ya politics tucigũithie thĩ ngetha tũhote kũruta wĩra kana tigwo andũ aitũ kwamba gũkinya hau Ngai amwe akĩmũrathime mũgĩtũteithie. Thank you Kaito mũhũrĩre karũhĩ kega anyongerere ngwete kĩrĩa gĩatũmire mwaki ũcio no nenehe mũno harĩ na hay ciarĩ hau nyeki rĩu yagwata mwaki ũcio ũkĩgwata mũno. So thank you very much. Kĩrĩa tũgwĩka rĩu tũgwĩtĩkĩria ACC oke na akĩagwete ciugo nini acoke atuonie andũ ake tũthiĩ hau hangĩ. Karibu sana. Waziri wetu Mheshimiwa Madam Alice Wahome, mbunge wetu Bwana Kihungi Mheshimiwa Madam Maua wa Maragwa, our women rep Madam Betty Maina, viongozi wote walioteuliwa ambao wako hapa, viongozi wa kanisa, wananchi wa Kiawambogo, Muriega Rege. Kwa majina naitwa Robert Ruto, Assistant County Commissioner wa Kanyaini, na kwa sasa ninashikilia mwenzangu ambaye ni ACC wa Rawati. Ningependa kuchukua fursa hii na nafasi hii kuwakaribisha hapa Kiawambogo. Tuko gangare, security ya hapa iko sawa. Ningependa tu kurecognize our area chief, the chiefs and assistant chief ambao wako hapa. Tafadhali kwa sababu ya masaa tukae tu mahali tuko. We salute our chief guest. Salute. Thank you very much. We have our members of the different security departments ambao wako hapa. Tuta recognize their presence hapa and kuwashukuru kwa kuwa hapa. Asanteni sana kwa kuja siku ya leo. Ningependa tu kuhimiza wananchi wakati tunafanya biashara zetu, wakati tunafanya shughuli zetu, masuala ambayo kidogo yanaweza leta utatanishi kama hii ya moto tusicheze nayo. Sijasema ni mchezo, lakini accident ilifanyika, lakini wakati ujao tukue careful kidogo, tuchunge mambo ambayo inaleta majanga kama haya. Ningependa tu kuguzia mambo ya SHA. Tafadhali wakati ujao ndio tusikuwe mambo ikitokea tunaanza kuitana kusaidiana mambo ya mchango, tuweze kuregister mambo ya SHA. Na kwa sasa kwa serikali yetu ya mheshimiwa wetu President Rais William Ruto, Hustler Fund inapeana mkopo, so usiseme ati pesa ikukuwa ndio au kufanya mambo ya SHA. Also mambo ya grade 10 ya shule tuhakikishe tumepeleka watoto wetu shule, kwa sababu hiyo ni kizazi ya kesho, na tunajaribu kuchunga kuhakikisha we are making our future be very secure. Kuna project ambayo ni ya affordable housing ambayo itakuja Kangema. Ile siku itakuja, ninaomba vijana wetu wajitokeze kwa wingi kwa sababu kazi iko, na hiyo ndio kitega uchumi. Tunajaribu kuhakikisha kuwa kila mtu anapata affordable housing. I think ni hadi tu kwa sasa. Karibuni na mjisikie nyumbani. Karibu sana waziri. Thank you very much. Thank you very much ACC. Nitoro ameario mega mekuhe. So tafadhali tengeneze iwache kusika. Sawa sawa, tunaendelea sasa. Ningetaka tukaribishe our area MCA ili atuletee aongee machache, alafu atatuonyesha ma MCA wale wako kama wako kutoka baribari. Tafadhali tumpigie makofi akisimama. Alisimama na sisi wakati moto iliwaka. Karibu sana MCA.
utungatiri waziri MP wa itũra rĩrĩa gwakwa, women rep wa Murang'a, chair wa CCK kana CCK kana ke ĩtagwo CCK wa my colleague na State House Kontura na kuna ria mbere itakuria ogena ogita guku mbeca ciekuo na ari othe magiukite kenya wa muthi tunyihanyihie murigo nigetha andu aitura na area na maua MP wa Maragwa ni ndi guku ndi kona siasa nyingi ri guku siasa nyingi na kira boda ri arwathia ona andu no makuire ndi guku rikona siasa nyingi no muthi turaiguithanirie na andu akia wa Mbogo siasa kana murengo uri uri utige haria bara tugetuteithie tucoke ringi na siasa kana ni atia kira turabatara muno muthenya wa muthi ti mbeca tondu riu rugano ruingi ukari mbeca rukurehe thina so na my colleague mokite bunge ya Murang'a ni ngwihoya muke haha tugithie andu aya tugithiete uguo kahora kahora nigetha kana kwa matigo gyo kana gyo moka na okay mwega andu ake wa Mbogo Ngai ni mwega na hindi ciothe ko Shalin wa ngoragwo ndi MCA guku kaunti ya Murang'a bunge ni ngoragwo chairperson wa na maundu ma mithako ni vice chair wakwa wa committee ya youth mithako toka kunyitanirira na ithuĩ